Hotanire mathuthuretio na magakorwo mekiritwo mukonde niko kungi ukihota kwamukira tiga guko kwa Inoro twaririe ukari tuhote kumona umwe kumwe kuma juma gwimuria ukaga Monday Tuesday Wednesday mathiete oguo tawirorere njamba ici uria cihana ni waya riu magikinyukia ni silence ya makeingira dididi ya riu hata kiru ndungi ni wacio nuri otwebirira ni wakarura wanyutu ni biocio wow eni iro hodeine wa Michael Jega ni ucio jamba ya wira dai dai uzuri karibu sana thank you ile moko ragia rere kama wakangethe original one eno 001 048 yenyewe karibu sana governor mirao atika ko mirao ija asante karibu sana thank you. How most talk in your show to a lady at the no, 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 Kuru Garavega. Mudrum Kuru Kuru Gara at the thank you, Mono. Thank you, not to the ten. How Jabba and you tell me, give me that queer all, none of you more than you are with Tera with New Rita Vega. Caribusana. New Asio. Santi sana. Atirire jambi nake ni wocio akinyete na smile no iria. Smile ni tiki. Sani vizuri sana. Thank you muno. Na ndatwira thi uguo aya riu ni hari uge waku naguo to ni njui ndatwe no ikoro ije. Atirire etago joroge wa githiji na ndare ndathekaga. Uhoro muthuthurie. Jamba yao. Wepio. Na ni ukenete. Mo magarete kumagara dakwira na muthenya muthi tokiuge atiga tucokerie ngai ngatho ituge ni tuguthie na cuka tutiguthie na cio ituge ndicio ici karibu sana ayeni ehe detwe kora gwe hano gu jamba jenga yuma iwo hey nidan we view sia kona tuti kwali karibu sana sana nona kina nakure hena rwimbo nakure hengiruthiaga kare gusana tonya thini yeah nego nego ha hatirio do tagaja riu dienda tuingire thini nigetha tuhote kwaraniria na uno hatha tumenya atiriri ehihi mudu ari ingiraga jumatatu kiumia na thiko iria ingi gugukoro kuhana atia uka tuingire kuo tuhote kuona uria gugukoikaite uka tutonye. Wana tekimiti wakwa timoru ni jita kumuriki wa mshoki mohorota mutugo na ajira dikiru okulia uwa dhamara hani kila guku furuli na aginya koge jaya furuli na taukiru wale erioho tuwe nayo aya akire guo governor mwenyewe 048 niyewe wakwa duwele une mohoro o wakere dhae mwashi ya huwaine ginya dhae dhato shiotuko na Inoro rushine tole okuwa tuwe na ajoroge wagideji wow jabi wako kemiti niyo wako ati moru di mwega muno wabere ni kuhira mwiro lari ati maudumare tumu thagathagire tugu tigira maudumare mwothi ya tuire ede teneri li hile ni mamu kinyira muthenya we tano tulikora gwanake kumadha idhano shia roshi ni gina dhamu gwaja tafare ini ya uge waku na muthenya wajuma mohoro mademwe na adha idhato shia huaini governor maroli ya terere eru iboni uliria ukari igidhi ya wale kia news utuwa keigua shia tene news ni horo serious kwa tutige kerura mohoro ini kogwa uhoro wa kurigithia rwimbo mohoro ine iyo ambia wasahau rwimbo ne kuria radio ine na kindu athura no mehe mehe ate ate akireguo riu twi haho guo tu ituge
wenda kuona atumia ngatha atumia aria maracenjia miturire ya andu guku furorini ona nja wa furori tikungi ni gwaituge o muthenya wa jumatatu mohorini ma inoro tha ithatu ona shehada tha ithano rucio ro rurakia tafarira ya uge waku tucemanie na mwiroreri mitaboini asante sana tabawi ra guka ginya hari urugamite nigetha makuigwe wega nima nima etwasokeria gaigatho ati tugithi tukuringithia miaka kenda nyingi tugakorwo tukiruguria uhathimu weru ni nandie every monday jumatatu sio the time another ithatu tugakorwo twi hamwe muno nyingi kuma jumatatu ginya friday tugakorwo nyingi twi hamwe na jabai hali ya thaini wake muri ati atia niguo na ugithirie daily tu Hili tu nkumu waidhia muno. Yeah. Hei mitabu ini sana, niyo kumuona kaida hata likune. Hata kiliyo duge. Na ni omu wa beredio mohoro ini madha mugu wa janadha ikuminide kure hagira maria maraha nikakure ya makaunti ini. Na guo owa kana tuka igira deep kana dhine wa makaunti. Nigo waka kure hera uge waku utuiri ori akaunti kuhuana. Leu le tuwa neri ori ya fata na tugaga number plate. Tiyo guo. Hei ni duge tuheriri. Reto ni Kate Muthoni. Wewe, Kate Muthoni. Ati, ati. Jawa, doka iguwe umakite. Na doka iguwe kuhe gorodhina. Niguwe. Tuire. Jitawo kitogawa wabui. Tutuisemana gia nawe o muthenya wa gatano. Wana siyadaweka dha idhano kinya gia dha mugu waja. Dhini watafalila jiru ya uge waku. Tukari ya na beo jithi. Uhoro wigi otuogoria wao. Udhuduri oro hamwe notara muakiri. Wewe, na maga weza. Gitoga wabui. Gitoga wabui. We wala ihataniye. Na mshakuri na muikara ya muli nyueli. Udhia tereere. Uraihuno kuhenega yuhea naga. Kwa waramari. Mudo wa keedhera. Njitita kwa Gishimo Joseph. Deitho maga mohoro muthenya wa Friday. Na muthenya wa Monday. Ne uge waku. Demo kenu. Wow. E uli. Toki uge atia. Tia tuigere hali ya liu. Choroge. Yes. Aboke kikubori kitege ya kule kwega fiu. Nyitira riguo. Ni na ndije. Ndida kunyitira mike. Ni na ndije tago jiroga wagithiji. Yes. Na mugikara mukiri ya madathi. Ti aigwitigira madathi niguo. Karai mukiri wa madathi. No ni jitiketie kwega. Ni wewe ndukabe kuri. Ni tago jiroga wagithiji chamanagia na mwiroreri inoro rucine. Na mohoro ma inoro rucine ma thinashara. Niguo. Twina kama uaka ngethe. Ni marama kakaka gucenjetie inoro litcenjetie ya rucine riri oho. Na gathiti nacio. Na magathiti ukimura muri ya kawaida. Ati ati. Na tuogereire wathi mweru. Wathi niguo uyu ni mweru na wikurikia kuongererwa hatiri undu tanganja. Ni tuikare tukenete tukakorwo turi uguo. Na ihidaini tarere ni njui ndi tugukorwo tukimukira. Ithini wa ihidaini rere ni tugukorwo tukienda gukorwo tukigira thini wa atangathi ni kuri tafarira ingi ngurani ngurani iria tukoragwo twi nacio nicio twitaga drama ni tugia no horo wigie atri mugabo wa murimi ni turi horo wa wonjoria maya mothe ni makome naguo na niho gwenda gukorwo tukiaririria maingi nigetha tukorwo tukimenya ehihi na uri mefangite atia yes we urona atia Tifagite wega tawega kimiti vitu. Muno makiri mdhenye wa omothi. Tukiruguria. Tuko na kiliribi mdhenye wa omothi. Na koguo. Nino jirile mwiroreri. Haria hothi ya kiri. Ati mufango witu wa mdhenye wa omothi. Na gudhi na bere ni mufango mwega. Yeguwa. Tari omothi mutufagi ile kukuroto kiariri yohoro wake. Omothi tuko tukiariri yohoro igie johi. Na adikitu amo horo. Othe. Tumatimuite county itiganite. Nituko na ageni studio shito. Wawe roa nyabura. Na kia kiri kuri county ni ya kiri nyaga. Nekua. Yes. Na makiria mogu otodu nejuwe. Wadhiyo yuri ya tuwa gueta ni mweru. Aduma hota ukuro makiri guatiri. Yato uga wadhi mweru. Hii niki tuwa kuro tukiariri ya. Deine wago kumushiwe watu gino otana inoro. Muno makiri nitu ukuro tukiro gariria. Horo igie. Kwadiriria megi maudu mare marahanika umuthi tukurongorie muno uhoro wigie johi area egomeire gicugo kia Mount Kenya muno makiri na kogu no nyende kwirira muciari omothe mudu wothe uraturorera mudu wothe wana kona gathi na kanjo ona utari wana corona ko ni wega wikare hau nigetha uthome umenye na uhige na ni njui kahinda atari kurai hu mohoro mani mogukorwo magigukinyira kogu ni ngwenda mwerekeri wakwa twitikanirie nawe mwiroreri tuhote kumanengera rutha mahote gukorwo magithie nigetha muhote gututhondekera mohoro magwitiguo riu ni ngumurekereria ndiuka ni mugwithina kama unia nini re juice duma handu heka duma handu heka thank you imono thank you reketo rekererie aya atangathia itu nigetha mututhondekere mohoro kuwa gacoda tia gwatiga thank you imono
Leo datiri oduta gaja tugitiga na diki na thomi a mohoro maitu leo de da tuigire imwe kwa imwe with tuigwe zauti todugwiranga guku ni mucio tuginotana na rio kuigwa tukiuga taru ni heru boru mwenyedete muno ruitaguo the coward of the county na heru ngiruitaguo three wooden cross tureda tuigire twaraniria hamwe na kairu Kairu nake arikoragwa giturehera tafarira ya thuthira ngoro na tondu ni njuwe Kairu agikoni urajigua uririkane ruria nyendete ni rurwa a farmer na teacher yes koguo Kairu agikoni urajigua ruria ngwenda wabiririe naruo ni rurwa a farmer na preacher utwire karugano kauga athire atia farmer and a preacher a hooker and a teacher Riding on a midnight bus bound for Mexico. One was headed for vacation, one for higher education. And come to the Hera Tafarina, Gorani, Gorani, Negato now Mahota go to Ratere, Wadio Mueruri, Mawetia, Nemeo Kromagatora Nagua, Hatakiro Dogi, to Tieti Daha China Carala, Lekemoke, Kumania, Nawa Beret to the Etiogu. Hey, Governor, Neo Kuamberida. Thank you, Mono. Okay, Miti. Nie jitago DJ Quiver, kana Muigai. Ngoragwo kuria tafarira ine ya wirekereria. Omuthenya wa Saturday, omuthe ndiraigua ni muthenya murathime muno muno makiria. Ngikwiciria kia ndenda twambe tukinye ni ikinya. Ni ririku mwina rio rieru ni undu wa wirekererie. Mambo ni mingi sana. Tuna tafarira jeru itagwo Dashi Mwaki. Iria irukaga omuthenya wa Juma kuma 6:30 ginya tha imwe cia utuku. No tutukanie na mugambo hothini. Asa. Adisia. Utigo tukania. Asha. Okoye mu Kristo ndakoidia thini wa itoria Jesu. Kama ni Muislamu, assalamu alaikum. And if you are Rastaman, I greet you with the greetings of the Most High Emperor, the First King Selassie. Ja, Rastafari. Aya reke tobe tutige na o Rastafari. Thank you muno. Tui ha ha ha. Joy wa masharia, one and only. One and only. Uradi atia. Nino ni jite kiredi yoku wa hivu ni woku. Ke igidia kegima. Kwa ya tida isi ni guruta mekabu. Thank you muno joy wa masharia wa adhi mweru wa kutuwa ratia. Mwega muno makiria. Tore njitona gira na mweru wa Inoro Inoro TV. Mwethenye wa Friday. Kumadha inya na anu zushio tukodhinu wa mugithi wa Friday night. Nejwe nyabure na kaudu wa reda kugora uga atia. Nye kuga atia. Modu. Muremi. Mwara waku. Mwagirete kwa dhuka. Ni dikira ya hagu na tafarira ajeru ya Magetha Smart. Tamenya duka na ume hautodu Magetha Smart. Ile ukagira o mudhenya oli. Wa Saturday, tha igire ginya tha igire na anuthu. Maudu maigine mbali ya tuku fagire. No itaretie na mudu ya haa abe ya tuiri ya tiriri. Moho kana kudhiatia jera inesito. Leu gokireta ki Inoro TV ya kiabiriri ya weru. Yekora kwa rige keno kinene muno rirya mundu urite onekana ni urigagwo ni njira riko ungihuthira na nigetha mundu cio muraniro nake mucokano nake ni tafarira ya wathireko oro muthenya wa Friday kana wa gatano thutha muhoro ma Inoro TV tha ithatu cia utuko ninge jera nitoingagira twina rutha rwa kuingira kou aria moheto gutura kou aria moheto maisha na aria mena matuko makuma na aria moimite tukamarumirira tukamoria muturire wa jera uhana atia jera ini citu oro muthenya wa Sunday thutha muhoro ma tha ithatu cia utuko naguo muthenya wa kana andu mena mawathe mathiete na mbere na kwitikia na ndaraniria nao kimiti othe maroiga wathe tikwiremwo muthenya wa kana kana Thursday thutha muhoro ma tha ithatu cia utuko jetagwo Simon Kibe.
Atia, ushieta kwa Simon Kibe na nejuwe dhini wa wajolio na aina utufageire maudumeru eti itatuire ni mariku utufageire dhini wa murumoe mweru. Ora ulia dora iravye ikurokete ikia batagira. Ugono ugona guofiashara shiravye shikurokete shikia batagira. Ite miria kwa negutikiri ratine dakuwa ni haria oge tonya ga shirija. Nigeza okoro ya gathikera, nigeza wane umidhio. Ushio ni wajolia. Ureka odoe kaga kamuanya. Ka ukoona shiringi ucio naguo ni uthunduri njitagwo investor 001 nganga wa Njoroge ndutaga wira wa gwetha mbeca oro muthenya wa Jumatatu ciahanda thaa ithatu na ndagĩka mĩrongo ĩna na ithano nĩ ngatho ũguo auga nĩguo kũhana na nĩguo gũikarire nĩ ũndũ wa maũndũ matigaine na rĩu ndũngĩikara ũguo ũtarĩ na wakiri na nĩ wega tũigue wakiri ũgĩtũrĩkĩrĩria nĩngatho mwĩrori wa Inoro TV nĩ njĩtagwo Kĩhara wa Mwangi Roreru ito na ando inge marithe inio wajera ineshito hewele hago ni mudo weto Simon Kive niko koro tiatauku ne wadho na makari gone kumenya ihoto shiao nye gufudidha gia kehotoge yaku kagufudidhi ya wadho nigeza omenye kiria oge hota kueruta na kio oge kora dhena inito shio omuthenya wa juma juma na muthenya wa Saturday na reu turoka gatha igere na nuthu but reu kuma Saturday no yoke teni kumadhi na ashara nigeza utauko na ajira jega jitako Kĩhara wa Mwangi Kĩhara wa Mwangi thengi umuno na hale jebe uje the aria maigirete reu na mururu mwangi mweru nigeza tukiigira hii tutaririe kurathi atia Ah, nige tuwojo na tukikonyore gashoki ya gatho ni ukoro mwagithi na abele na guthura Inoro TV Idhile tuweko kwa dhine wamu yuka garo turamure hera show e ukorwe kiumadha adeshu era uma mwaki. Na anyola kemenya wega wage tona hatu ina ses. Yetu maa wa blue. Yes, all right. Karibu sana we mweli wa Inoro TV. Nye wa kenyo na haha ukamenya te mehubere ya kereu toko tuwe tiki todo hari ya uguo. Nejide mwanagi ya gotuma toko hari ya uguo. Doka nage kukowe na idhwe every Monday to Friday kumama dha madha ikomi ginyagia dhinashara. Na miondoko. Noyo toko na yo hari yoguo. Karibu sana. No doge wafataki korori yo hau noye deo korogi ture. Yole ya niwego ikari yo kera nagiri ya naidhi yo. Ogetuwe raga hihi. Murumoyo mweru ura wonatia. Nike ke ukeru ogeda ukorona keo. Okeda kuona. To nejwe tafari la gurani gurani ya tukore tuwe tuwe nashio. Noye de kuona shike rurumoro na murumoge mweru. No tutale tiye na gavana ya haha. Muhana atia. Idhwe tuwe dhayo. Ona tutie nambara. No tukore hirio ni maundu. Digo. Totire tuna bara na tutiriega hena thina no tondu ni muroririe na ni murenda kumenya uri kuraka na mwakiri riu tugiukite maita double aya matige ni na bara tiga na bara ya ureke tutige na omedere ukorwa makirwa no turio hau tondu riu ndatwekire yo haha ri mutige turiega kaundu era ha uyu tagode wa mapesa muthurira muhoreri muno thini baithagarene Ruto kyo kete maita meri meri. Thursday, Friday. Oitha orelea, thaigiri, nanudhu. It's me, it's called Jerry of Ithagariene. Ore mukio nagahari yogu wangiha huro hedisho dhenima pesa. Ari haho gragari umaita meri. Thursday na Friday. Marito ni Jerry wa Ithagariene, nantumwe detemuno. Nario the marakoleto makiureleria. Ithagariere nere yogereru, ora iguati yawe Ithagari kiyogereru. Rigwa ega muno kimitiwa gitao wabere geto kiuria gakwira ko wena kio kiurie na twali kwira maudu ni double double okay nyona hadi na my other half uri da tu nyiro ni governor gikwa no sawa bebe ni muthandura ni double double ko ngona nyoba tatu kugura igiri Thursday na ya Friday yes nigwo no thamire mwe No, it will be BNB. Thank you, Muna, and enjoy the 20 years. I can't say that I can't do it. I don't want to do it. I don't want to do it. I don't want to do it. No, I don't want to do it. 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 Bas, you know, Murag, ya kiri gua mulake au koromo kiri maruma neke. Leo haha nejo ito tauta tara neirie na adu mego ituo onaroga meriri aituaria mego uko newega turu uge muenori ogi wa studio nigeza tuote kuwara neirie nao nigeza tuote kukoroto kera neirie nao nigeza tuote kukoto keiguwa nao onao muru moyo mweru urakoro uke matu waratia kogwa gweda kwa bejarie na muruga mewito korea diwe kana madam Ruth Wamboyo
Oh, dia dah kau bagi kiri smiles. Dia what smiles ni orang kami dite. Kau DJ Smiles. Weh, nyabura di sini aku tiga dek. DJ Smiles, agi kau ni orang jiwa. Wewe. Ah. Ona wiji dakisho. Kando akoru kamyalyo myoru yandatosia. Arudio moe amare kagia namora ini. Mwiri atige. Nam. Kaugo akionera mwiroreri maudu nigu marathi na bera maudu merufio. Ni jitagwo Lincoln Jogu, the managing editor Inoro TV naga kiuga kumanagi na umwadhi kwa dhina bere maudu nugu maha na newa adhimuero goku Inoro TV na nimi yaka keda tukulitukule nawe maudu megi kwa deka mohoro ni tukulitukwe kuhe maudu meige muno megi ulemi, megi ulegi mamwere megi siyasa, megi maudu mwadhi tukulitukwe kuhe na ule maudu mwadhi ni ati wakini hadono getualidhia gari miaka keda ni hakinya hado kaigua ni kodaka upgrade kidogo agisha jika kari na nikitu wakulehera maudure umega makiria mamara tukwa tutoke kulehera mahoro maito maadha emwe maadha idato meokoro mahoro mafashirire wega tuko kutu mudhanya Jumatatu utongo maigua maiko jengane kwa getoto lidhia wega kamua kangethe governor ni okwa getoto mbira mahoro kuma Tuesday hede shio the Wednesday tuko rakona wakarura anyuto muriokio mshoki kato dhomera mohoro mudhanya Thursday Gishumo Joseph Jaba Jerufio egato lehera mohoro mudhanya Friday tuwakoro tuena Jabi wa mudhanya Saturday na tuwakoro tuena Kererebe Kierufio no mothe tuwakoro ya Kerenyaga na maudu mwakoro mega fio tuwakoro tukiaria maudu megie Johi Gananie wakarua anyo tuene kuto dhomera mohoro goko tuwakoro tuthiko iwawero wanyabura kore ya Kerenyaga atulehera maudu megie unji wa Johi na Johiria Gananie na oria dhirikali reka negedha kuheria maudu mwisho maonyi wa Johi. Noto ugo tu, ni ate mohoro maito, tulekora kwa tuena kefidi kierofio tuleta uge waku. Kefidi kia uge waku, tulekora kwa nakio mudhenya wa Monday all the way to Friday. Kumadha idhano ginya dhaa mugu waja. Tuwa kwa tukiali maudu maria, we ogeda marele yomuno. Akoro ni maudu megi yogi mamwere, maudu megi maudu magirigasha, maudu megi githo omo, maudu megi uruga mereliwa, maudu mamu ige governance masho mo the tuko tukiro boya tuna timu goko Nairobi tukenyitana na deki ya mohoro aito area mali Korea county zilishito oguo ne kuonania tuna tafare rajaro ona maudoman news meokoro mena maudomege muno meo Kenya we hare mushie na tikire nyiki murugamiriri wa mohoro murugamiriri wa tafare ra tofauti tofauti goko Eno TV Catherine wa moyo na kaneko getwira kumana gina omothe hi maudu meko mahanatia. Catherine. Thank you muno bwana Lincoln Jogu litorea kwa ni Catherine wa moyo na otoguo mwaigwa twina maudu maingi meru na ni mwaigwa wathi wa kurawogagirirwa uri ongi na nitukenete ni uguo mukoretwa na ithwe miakera thio rokenda mugakora mugitunyita baru mugikyojorithania na ithwe mugithikiriria mohoro maitu na kwirorera tafarira ichitu nitukenete na tukauga ati riu tondu ogwo mwaigwa na nyumba tene yakura ili atuikaraga nyumba cia ndoro ni aringagirio ruruwa rungi na ekahakwe kongererwa ringi muhu kana aria makoragwo na munyu ria wetagwo munyu nyumba iyo kahakwe keru hakweru hachwa na riu na ithwe ni undu wa gukorwo tuikarite miaka kenda ni turonire ati ni wega tucoke oroho tuhake nyumba iyo rangi mweru nigetha mutikaigwa gata muraikara nyumba nguru na ogwo mwaigwa twina tangathieru twina tafarira njeru ona iria irari ho ciatene ni tucieruhetie na tukauga ona tererari ho ya kumukumbagia ni tukumurehere ngio yake hindi tondu atumia ingi agikuyu ni makoretwo makinegena makauga ati kikuyu men are not romantic medeta gutinda makiona mubira
tukoga rere marona mufira mamenyage atumia wa marona romantic movies ta kumkumbagia newe gwitwo riu letwo inetwo Anu Pama rĩu kwoguo mũmenye atumia acio marĩ mbere mũkĩmenya kana rĩmwe nĩ mũrĩgĩtigaga kuona mũbira mũgagĩũka kuona maũndũ marĩa marona mũtigakee gũgĩtigwo thutha mwena-inĩ ũcio na tũnyitĩte kinya andũ ethĩ mbaru nĩ mũgakĩona twĩna ibindi cia ndaci cia nyĩmbo cia gũtũcanjamũra mwathiĩ ũrĩmi-inĩ mwathiĩ maũndũ ma ũndagĩtarĩ mwathiĩ kũmenya kĩhoto mwathiĩ ũhoro wa wonjoria gũtirĩ kũndũ tũtarĩ ithuĩ ona kũu muona nĩ kwa mĩthako ya ngerekano ona tũrĩ o kuo na njĩra nene na nĩkĩo tũrongereire kinya thene maicho nĩ kuo nĩ tondũ andũ nĩ maraugire tũtiranyotoka na nĩ twendaga andũ aitũ makanyotoka na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũrehagĩra ingĩ njega na njega makĩria na ona tiga ona thenema kinya nyĩmbo nĩ mũrona kinya ta ĩyo yarurumũka nĩ tũmĩrurumũrĩte biũ ĩgatiga kũhana ũrĩa ĩrahanaga tũkarehe kairĩtu kerũ gathaka mũno ma nĩ getha kamũcanja mũne nĩ getha kiumia gĩaku gĩkĩambĩrĩria gĩkambĩrĩria wega o kinya mũico wa kiumia gũtirĩ mũthenya tũtarĩ na kaũndũ kerũ na nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa inyuĩ na nĩ tũkuga tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nĩ getha rũrĩrĩ rwitũ rũkũre rũtikae gũtigwo na thutha mũtũnyite mbaru na ithuĩ tũmũnehere kĩrĩa mwendaga mwatwĩtia nĩ tũrĩmũnengeraga kĩrĩa gĩtarĩ kĩega nĩ tũrĩthakaragia makĩria na gũkinyania na hau nĩ nguga mũthiĩ na mbere na gwĩtwĩrorera na nĩ tũkenagio mũno nĩ inyuĩ na mwathani akĩrĩrie na kũmũrathima na kũmuongerera matukũ na hinya na nĩngũcokeria Bwana Lincoln mwalo nĩgetha mũtwarithie mbere Thank you muno Catherine Wamuyo nĩ ũndũ wa ũguo agĩtũtarĩria maũndũ megiĩ tabarĩra itũ gũkũ tũnacio na hau gũgĩte twĩna uge waku tũrehagĩrwo nĩ andũ ta Kate Muthoni Wambui wa Macharia Ikuu wa Mboci Gĩtonga Wambui Gathoni Njihia na Haron Njoroge na angĩ aingĩ na nĩ maũndũ maingĩ mũno ũgũkorwo ũgĩkenerera haha Inooro TV ndagĩka ĩno gũcoke kwĩ Bwana Kimiti moja kwa moja Thank you muno Lincoln na me Madam Wamuyu na ndeto ĩyo nĩ njega mũno mwĩroreri nĩ warĩkia kũigua atĩ gũkũ irĩ mũrurumo mwerũ tabarĩra nĩ njerũ ona iria tũkoretwo tũgĩkũrehera rĩu gũkorwo ũgĩciona na njĩra njerũ rĩu kwanja reke ngwĩre tũkuona tuo nĩ megũcenjia hatirĩ ũndũ tangaja rĩu rĩ haha hena keki itũ na nyambura wa kabui nĩ ũgũtũrengera keki ndũĩ nĩ ũragĩtũrehera ũhoro wĩgiĩ magetha smart inake sunake akorwo akĩmĩrenga aida kwĩra tena go celebrate my fans aitũ arĩa makoretwo na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe ona thaa ici tũrathiĩ kwanjĩrĩria Inooro na mũrurumo ũngĩ mwerũ rĩ tũgĩkenanĩra nao thĩinĩ wa keki ĩno itũ nĩguo na yo na yeguo nĩ ũgũcenjia ndũgũtũrũ tũtikwarĩtio Habisa na tugacokeria ginya ngatho ari othe makoretwo makiigithia na ithwe ari othe mokaga nigetha tutigirire biashara ciao ni ciendere ya gukorwo ciikura koguo nayo angikorwo wi hau na biashara yaku niona kidogo ni kama hawa itabui ndogi oke tumianirire guku ndeto ikorwo ijaga etiguo koguo ithwe tugaturutithanagia wira nawe gutigirira ati twahota gukurania na riu twamuthenya omuthe turagicokeria Valentine cake house ni guturugiraga ka cake go muno muno makiria ona jeri gimororo ri kurigwa ti nike kiri kwira ati ni ni ndirona Inooro TV haria ni haria ndona ya TV ni ya mautamu maya mathariririo ni Valentine Cake House toki macokeria ngatho muno muno makiria ni ndu akwirutira guturutira wira muthaka o wira mwega pio ona makambiriria mururumo uyu na ithwe thini wa Inooro TV very good ya TV irare go ni TV koguo ko ya mugabori igare go iki Mabe. Thank you gare go imo. Ni turenga ikeki. DJ Smiles tunengera rwimbo tukimirenga. Turengi. Twende. Yetomito que goko ni gekano dini wa mushuyu ni gekano Yetomito que goko Yetomito que goko ni gekano dini wa mushuyu ni gekano Yetomito que goko Yetomito que goko ni gekano dini wa mushuyu ni gekano Top
Care ni mucie waku mwihokeku wa uigithia. Ni ureja kukita nyumba yaku na mafati magutura na maudha kawaki riu. Horera riu, todo kabuni ega toya Ruiru Mabati Factory Limited. Eria yoi kaine na wedia guthi wa mafati magikiro keiguru. Maria meti regia burane ne nari ware hiyo. Toi haha ni udo waku. Edia hito ni mohege ire weira ine wao. Kuguo ni magutaraga na maga kuedelia kuligana na muiga naka na muhiana wa nyumba yaku. Uka hudhia weira na uka honokia besa. Uwesa kurele kuma kuimize bagura nita Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mage maige. Oho ni mwone kagana maragi gorani na toka kurehe lakini ogwa kumurago ine kwa kahida kama dha merogo ine na mana tu tusherere Ruiru Town kana oto horere dhimu naba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Cascade Institute of Hospitality ni ejori wa hali odhomithia wa kothishi ya hospitality na tourism na nikodo kwega kwa odhomera na kwenaru tani qualified. Shukuru yo niyo heto kieti oniru hogeru wake mafurori niruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH luriaro haya naga diploma na certificate courses itabureka nete dhini ya wadheta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Aruto a Cascade Institute of Hospitality ni makoreto omakia dekwa mawira ni celebrity cruise ships to the Royal Caribbean na M SC. Dimo ne 0703-777-888. Thank you, High Soap. Thank you, you are amazing people. Tariki miroko ere na idato mwili mohetu kuwaga tato. Neto wa hea nireta ito deeds magana matato maikomi na idano kule customers ito avi wandani estate Sobea Naikuru. Ririkana, nebo tini ni mono shiti kagarele ile goko Naikuru na notura adina berena goko njita ugeni. Oke, uwe njitere broti yaku kodo kukurete karera kega. Mai, dhitima notha kawake merena nesio siwetere ile. Oro makeri ya horadhi mweno 0707-666-000 kana otume SMS kugo plot kure 21404. ISOP Properties, a culture of trust. Misheni ya Inoro TV. Utoranita na iviki nyago ikinya miakekiri tenana. Tukakena nila hamwe. Kahora Inoro. Kira adimo. Tukathoma. Tulatigirira we. Nua hota kuhiga. Tukara nilia. Deda onyo boki. Duthiri ya ira madhaguri. Na kwegwitha ni hamwe. Okai toi karevi. Na tukeda na. We know it of a rua kwa. Inoro TV, Toroiga, asante sana, newega muno. Nareu, tukugure ilie weru. Kapu! Natuka kurehera ajeru. Ni Inoro rieru. Inoro TV, nituwa berilieru gedoru weru hamwe. True partner. They go out of their way to help you. They do not hesitate to go the extra mile because a true partner is a partner kwa ground. KCB Bank. Weyaritie ukeiturura mugabo waku tukawigwe bega ukienda na kuhinyiriria maundu meru jitago wakarura
wanyoto. Nitogo tikere ilie natoga kuigua, natoka igua nyota waku wa mohoro, mavachirire na maharirire na gikiro kiguru. Jitago Michael Jenga. Nitoko iguete ukienda maundu maku mamuriko. Ogima wa mwire turore na njira egwete. Ni urenda githomo kiheo kamweke na tumurike nginya mafarafara. Jitago Kamau wa Kangethe. Ohariori nitoko iguete we mwojoria na maundu maria mothe urenda metherwo kihonia. Mugambo wa murimi migundaini na maria maramuhatika ni utukinyeire na nituku muruboya. Jitago Muriuki wa Mushoki. Kiabu, Muranga, Nyere, Ebu, ginyege mero na Tharakani thi, wotire turatiga thutha rugendo ini roro. Nie jetao Kate, Muthoni. Kumo mothe, tulikune gagereria kiria wedete, thafare ni atireirie, na tutigotigitheria ginyagia weiganire. Nie jetago Jabi, Wajau. Kuma irimaine shia Nyadarua. Oginyegia mutabroko washeni shia Kajiado. Irimaine shia Gongu, Naivasha na Naikuru. Tutakuriga niruwa ni mushi wa Eldoret. Nie jetago Gathoni, Wajihia. Woko totila adhura kana godhu tukania. Adhuri na tumia. Anini na akuru. Ariamare matao nine na ariamare matura ini. Omwe ni ariamuka gira kiri ya anyoteire. Jetago Gitonga. Wekurekia kwe ya alia, tutiri odoge tiga kukunegera kirea oretia. We niwe munene wito na we niwe tutugataga. Jitago Gishimo Joseph. Kwa jiriria thafare no kiumia geke, tunamuleka na kinyi uhoro wegie onyui wa johi seifago. Johi ria iso gire ili hadhara na maidhori. Tunamuleka gero ya johi no kumakona siode siafururi. Degoko itura ria makwa Gatodo County ni Akiabu. Jitago Harun. Jiroge wa Maina. Woko Kagemi, aikari marisheba kuhea na mawoni mao megi dereti na odito na isha ineikuhe, neguko roge kumenyidhia nikiego tarimodo ureda gutigo na dhudha. Jitago Waboi wa Masharia na degoko Kagemi kauntine ya Nairobi. Ona guko Muranga tuhorete kabini guko Murika na kingi bara eno ya kungitha nirana johi isishia ifago na hadhara yasio. Reto wariyako ni ikuwa o aboshi. Tukirugulia ikere kariero lia tafari na wedete ya kirerebe. Turari kira dere tine ya mwanya. Tulimwe na wa mwea kaunte ine ya kirenyaga. Turando lima matiroka. Matereza nohota ni ulea wade kithetio. Bara ine ya kungedha nila na johidhu mugitaru ine kialiegi ya furuli wa gema. Hatare gaja. Oyo ne muere kira muero wa tafari na ya kirerebe. Odhio mweru na wadhi mweru. Jeta kuwa waweru wanyabura. Nonde laba kushokia Mwaro Studio. Kure wakarura wanyutu. Negado muno makiria waweru wanyabura. Mugikoyo augire iriko hea itiritene. Reune hete tulorete kukuhulira owega. Oyo ni mushiwotu ginotana. Gunyite ogeni mwohoro ini makiriribe. Jitago wakarura wanyutu. Nadhini wa studio dina ageni ere, John Mutitho na Joseph Kaguthi. Ariatu ukurotu getere tashigi ukobo wa johi. Mweno yoge boto ito ya mohoro. Neabete hema guo the vororine wa garemari ya wamu igana. Arikuri ya mwena wana ikuru oto leorana. Na mudo wito haru ni joroge wama ina. Arikuri ya mwena wa Agatodo ya Kiabu. Towo tu ikuwa waboshi arimuranga na age aige. Bredaya. Tukunegere maudo maria. Bredaya, takumenyithia marete kuhaririria mutaurito na njira ya shiko ni Stacy Waithera. President William Ruto aroria a Kenya magena wetereri akigwa kuri na kamwene ni kama udu kwagira kuona aige ni mahatiririo na kwabatira kwa thogora wa muturire. Oho aigete degoshoka na thutha hari itwa riake ria kuhurana na dawa cia kurevia na johi ya dugugio. Detoire gathiririo ni munini wa president Rigathi Gachagua uri okoretwo ari muhari wa mbere hari bara ineno. Kuta viongozi wengine wanaenda kusema hapana, serikali imefanya makosa kupigana na pombe na kupigana na madawa ya kulevya because they are looking to be popular. I want to tell leaders in Kenya, whether we are in church, whether we are in politics, we are not elected so that we can be popular. We are elected so that we can lead and serve.
for the firm decision that you have taken as President of the Republic of Kenya. That under your leadership, your government will not allow our children to be killed by drugs and illicit brews. Nataka nikupongeze Rais. The hallmark of good leadership is the courage to make hard decisions. This issue of illicit brews, many leaders have chosen to be shy about it because it's not easy. Itura rya Kagai gicigoine buge kya Mwea County ne ya Kirinyaga ri guturaririkanago ani aige oni thutha wa igutha riria riatungirio mweri 24 thutha wa andu 20 ni thatugukua mathai ni matanyihire 24 kumana na unyui wa njohi thumu na ciaraithi undu uyu uria wainainirie vururi mugima na gucungiriria thirikari kugathika mitaratara ya kuhingiria ciederio ciothe cia njohi thumu vururine sheshenia ya Inoro TV ni yacokire iturainire ya Agai kwejira kiria agiathire na mbere kiambirine kia mweri uyu wa keri mwakaini uyu no tore mwandiki witu wa mohoro masi wandia wa murithi aratariria thutha wa giko giki ni kuonekete mogaruru mogaruruku amu aikari akagai ni magaruriire hari unyui wa njohi no thumu Zera rito itore ineri ya kariko ine kagai semane na Agnes Wajiko Uria oninete mweli umwe kuma mudhuri wake akwa, kuma na jobi dhumu, na onagutweka mudhenyosi umudhuri wake akwire. Ara ulirika na taira, Wajiko nginyagia reu, dali ara menyakulia ekwa beriria. Wajiko ara agelia gotuwaleria agaito negoro, akiuga o mudhenya arokaga berereine ya mudhuri wake na dete kieda kamo na rege. Amuge kukia mudhuri we, kiaba anikire the wa madha ikumina mele, Odo ugutari mudo uwerigireire. Nini mgole toro madhena mingi muno. Tondo ndo aradhu kumaga. Ona mingo siyo debo waini na kero konyo na kwa yuka. Ona korono uria gisukia Nindra diaga dikwe di ice cream na maliko gadi gisagi kabwetera na Makinya manini kuma kwa Wajiko Turakora Joseph Gisamba uria wabonokeire gikuciarera no na gutuika aria manyuaga na omuthenya ucio ni makwire othe ugite ari na munyakada kwire ede atigiro tari no buti wa kuona ni la nyakari Gabriel Ong'ang'a muriu wa Gisamba ona kiroraga ithe ugite muthenya ucio andu manyuaga njohi thumu onake ari itarine oriu Otigani bale amu mwadeki amu sayeli dheiri ya besa. Ndagire kuthini tonu ndari mbesa mwenye osu noni nidhia kakuo. Noni ndari wira bandu. Ndari utaka. Uranya ndikite ya kiamba kunjali dheiri mbesa. Ampe ya kutuku. Ndegiare mwenye ingi tikirimu na nyoyo unge. Ndegiwa ya mangine maruwaru. Mange mesibitari. Boniface Girene umaware moriro ni adoma bamere makiri ya maeri bamobamwe. Akiuga uyu ti undu wa mutugo amukaige itura rikorogwo na masakaya ma mundu umwe idireu o musibide-ini riu urakoragwo na masakaya agitariria urito urio tigitwo na aikari ngire augite nginyagia riu bamire isi itire iramenya uria igwika na ciana iria iratigirwo mici-ini ino botoke tungienda kibotoke rumirirwo atiriri tondu watho wikuoi na teno itigatuike sakahora ya keri Lekeka saka hora kukwetika anone keringi. Ugo dhiri kare neke keonu. Ke kuoneka nagekani yore onge. Kuona jobye yo iti adhuto kanage munini kana munene. Samigari alino kuruwa miaka mirongo edha tunetano tu. Atigeto atalino aboti wa kuona. Amu onyui niosio. Areko lile gitarenge ineta kia aruna ake. Ndanyo yake kumbeke mwela. Da ake enda mani. Jumaine. Ngiwa mmeitha mazirona. Ndona kiwa izi kituma. Kituwa rosibitari kariye.
tukipe waga gazjobi kani atemido masoke madiana soka gare uribide inerere aratungatwo ne nyina na ariyo anyina arathie na mbere kwamukira urigiti wa maitho ari na mwiboko muthenyo mwe binya wa kuona ni ugacoka ringi aikari makanga imugite ona gutweka ni gukoya ibida itura riri ringigacoka bareri ari mweri umwere uni monete mogaruruku amu mutugo wa kunywa jobi ciara ithina thumu ni unyibete na turuga ucio ci wava kanga ndroni ni araruta wira mwega muno yekinya thaye mwe thai thainya arakorwo kirabuine kogo thai thano kirabukira korwo kivinge na gutire kirabukire ndo jobi italenjeka tura ya kangai no ndimelire jobi ne matigane nayo na nigetha mabote gwaka mesie ne kamwe gatuburi 10 na kamwe turi atuthiketo andu theine wa itura rimwe aikari theine wa itura riri magikaira thirikari makimiuria iburane na jobi kimiri iria soketie itura riri na thutha na to theine wa itura riri amune nginya bururi mugima ngiribotera Inoro TV kuma itura ine ria karikoine kangai gisigwine kya umbuge kya moya kaunti-ini ya Kirinyaga jitago Masi wadia wa Murithi nirugano rwake ha Masi wadia wa Murithi na riu kukoroge gutwara imwe kwa imwe kuria mwena wa Kirinyaga kuria wa weru wa Nyambura abite kabe nigitha tukoo tukiaririria direti ya Njohi ino nduru wa weru wa Nyambura Thegio wa Karura wanyutu nithiko mirongo itano na mugwanja kumariria kaunti ya Kirinyaga bururi handu waruma nathe yothe maitho mothe marongoreire itura ria Kangai kuria andu makiria maikumi na mugwanja makuire thutha wa kunywa njohi thumu na makumi mangi magitigwo makihonia nguraro iria ciacenjirie miturire yao kuma hindi iyo ni undu wacungiriria thirikari kwambiriria mitaratara ya kuhitana na njohi thumu makiria gitaru-ini gia gatagati tondu nikio gikoretwo gikinyua njohi ino na njira nene thirikari yakorire ikitamania mawatho 25 maria mari matigiriria ati mbara ino ni yahukio na ihenya ta uria kwahotekeka no kumanagia hindi iyo ri ni makinya mariku marikitie gutacukio ni uhotani uriku wandikithitio materetha na matiruka ni mariku iyo niyo ndereti iria turenda kurikiria muthenya wa umuthi na turamirikiria thiini wa itura riria riahutirio na njira nene ni ugwati wa njohi ino thiini wa gicigo kia ubunge kia Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga na gitio kinene turanyita ugeni mubunge wa gicigo giki kia ubunge Mary Maingi karibu sana mheshimiwa thiini wa ikerekarieru ria tabarira ya kiriribi karibu sana turi ona mugeni ungi na ni DCC wa gicigo kia ubunge wa gicigo kia Mwea ya ithuiro Lawrence Omondi karibu sana bwana Omondi na twina murugamiriri wa kanitha wa Gatoreki wa Njiro wa Kariuki uria urateithiriria bara ya kuhurana na njohi mwaro uria unyitirirwo ni kanitha karibu sana wa Njiro wa Kariuki na maundu maya mothe matingeithira na angikorwo ruhonge rwa kuhurana na ndawa cia kurevia rutire thiini wa mathabu maya na ndari ciothe cia ruhonge ruru tukorwo tukiihurirwo na njira igwete ni Amos Warui karibu sana Amos nigetha tuithiranie ndereti ino na njira igwete na kuri muingi twina andu aria mahutirio ne motinoyo wa njohi ya Kangai na ni tukwamba kuigua murugamo wao andu aria mena ikero tombiririe nawe baba witu kuma riria itura rianyu riagwatirwo ni motino uyu wa njohi thumu ni maundu mariku macenjetie makiria twarora mbara iria yacokire kwambikwo ni thirikari Fafo ito maike gikero gya kututira akiigwa reke mundu oke agithondeke na ihenya no reke tuke kuriwe maitu he undu ucenjetie kumanagia na mitaratara iria thirikari igathikite ya kuhurana na njohi thumu itura-ini ria Kangai na Kirinyaga handu ya Roma akanywa karia kiru akacoka akathima wira make riu itura ritu ni turuga
nirisenjetie okuigana njobio riu nirekite urumuno no nituruga ni wega tondu ni thirite itura rituriti nanyi inge manjobi Baba witu gwiciria gikero giaku ni giathondekwo na gitiyo kinene we watire mwana waku na ari mumbira tucorere bisha ya ugwatiyo tondu kaingi no ndari tutaraga no tutire twatariria uria njohi no ikoragwo ikihutia family tutaririe rugano ruria loss ino ikoretwe ri kuri family yaku kuhereria mike Ucio nio wari mwanaume. No reke njuge ni ugwati ukoretwo iho munene tondu can you imagine mundu ukinyitie miaka 65 atuikite ati riu mwana uria arategemeaga umwe ndari undu ucio ni wira kiha kinene muno. No njuge no ngai tu ungituteithia tondu andu aingi mena thina getuge mwana ucio ari wa 38 years na niwe arategemeo kwa family yakwa tondu ona nie ndaciarĩtwo ndĩrĩ o wiki uguo ni ndonaga ati mwana ucio niwe ungihota kunyitĩrĩra family iyo mahinda marĩa ngakorwo itarĩ kuo no rĩu maũndũ rĩu noguo magĩtariĩ na no tũgĩeterera tuone ũrĩa ũgũthiĩ gũkĩagagĩra reke twambe tũrũge haha he haitibu twambĩrĩrie nawe muheci wathikĩrĩria kĩrĩro kĩa andũ arĩa ũrũgamĩrĩire mbunge-inĩ nĩ ũrona ta tũtacũkĩtie makinya marĩa magĩrĩire gũkorwo tũkĩmaruta ruo-inĩ rũrĩa tũraigua hwainĩ wa ũmũthĩ mũno wa werũ no njĩtĩkĩrie nyambe ndũmĩrĩri yakwa ngeithi kũrĩ andũ arĩa maraigua rũrĩrĩ kĩrĩa ruge ĩno tũraria na mũno mũno andũ mamuoya tondũ nĩ njũĩ nĩ meroreire kĩrĩrĩmbĩ tonight na njoke ndũmĩrĩri yakwa ya pole sana kwĩ bamĩrĩ iria ciahutirio kana iria ciatigirwo nĩ endwa wao kuma kangai tondũ ona maithori matirĩ maraniara maitho-inĩ maitũ na tuge atĩrĩrĩ ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ mĩoyo ya mũico gũkorwo ĩkĩũra nĩ ũndũ wa njohi njũragani njuge mĩkakati nĩ ĩkĩrĩtwo tondũ no ũririkane ta hĩndĩ ĩyo twekire atĩ ta hĩndĩ ĩyo twathikire andũ kuma kangai andũ 23 mũthenya o ũcio nĩguo gavana ambire akĩhinga mbaa ciothe akĩndikĩrĩa mbaa ciothe nĩ ciahingwo na gũgĩtuĩka ciothe nĩ igũtuĩka vetted afresh kwoguo thirikari kũgeka na nĩ ĩkĩte maũndũ maingĩ ta rĩu after vetting mbaa iria ciahĩtũkire ikĩro ti mbata iria ciarĩ kĩrĩa ciarĩ in operation kwoguo kwĩ ũndũ kũreka atĩ kũrathiĩ na mbere na thirikari nĩ ũraririkana nĩ yacokire ĩgĩkĩra crackdown countrywide crackdown rĩu nĩ marathiĩ mahingĩte iravu iria citakinyanĩirie na andũ magacoka magakorwo maraheo permit afresh mũndũ ũtakinyanĩirie ikĩro gũtirĩ mũndũ araheo kĩrĩa araheo license ya cooperate reke tombe tũruge kwĩ na kanda MOS warũĩ tũtarĩrie ndari cihana atĩa tũtigakorwo nĩ rũhuho tũrateng'eria scope ya andũ arĩa mahutĩtio nĩ njohi ĩno makĩria gĩtaru-inĩ gĩa gatagatĩ mathabu marĩa mwĩnamo maratũtarĩria atĩa thank you Wairu tũgoga njĩtagwa Mũcwarũĩ na nĩni nũgamĩria na kanda in the central region na ona ni njuge ũhoro ũyũ wa kangai tondũ nĩguo wagĩtũmire tũcokere na tũgĩe na special focus ya maũndũ maya nĩ ũhoro wa kĩeha na tanakada kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũkoretwo tũgĩka nao maybe nĩ gũkinya hau but before I get there no ngwĩre ũguo ũrorie nĩ atĩ nakada nĩ twĩkaga research after every 5 years kũgeria kũrora ũrĩa ũhoro wa ũhũthĩri wa njohi na ndawa ũhana na research kana ũthuthuria ũrĩa twekire twarutire mwaka wa 2022 nĩ tuonire gĩikaro kĩgitũ gĩa Central Region thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno nĩ njohi iria twĩtaga portable spirits na njohi twĩtaga portable spirits nĩ njohi iria itukanagio mafactory-inĩ na igoka gũkũ ti njohi iria tũĩ cia bia na iria ingĩ na tũngĩtua gwĩcoka na tũkĩaria thĩna ũyũ ũratũma tũcoke gwĩciria maũndũ maya nĩ tuonire ũcio nĩguo thĩna ũrĩa warĩ ho koguo nĩ tuonire that's our biggest problem tondũ thĩinĩ wa gĩtaro gitũ tuonire gĩcunjĩ gĩa 14 andũ aitũ nĩ affected na nĩcio marahũthĩra na ithuĩ tũtongoretie thĩinĩ wa bũrũri harĩ njohi icio twĩtaga portable spirits na ngwĩciria nĩkĩo ona ũguo gwathire kangai ĩyo yarĩ ũrĩa tũngiuga like the ice of the iceberg the tip kana kaũndũ karĩa kaumĩraga ũguo kamenya kwĩna thĩna na kuma hĩndĩ ĩyo gũkire maũndũ tũkoretwo tũgĩka no nĩ twagĩcokire tũkĩona kwĩna thĩna ũngĩ onaguo twĩnaguo thĩinĩ wa central
the nawada igitureta prescription drugs dawa iria andu manyuaga madikiro ni dagitari no riu andu aitu nao ni makinyete handu magacinyo makamenyera magatuika ati urathie ukagura na ukanyenegetha wiguo ri wiguaga ona utari murwaru warunyitira re ciria ria dawa cia ndugugio ni tukoro tukirikira hau na njira igwete lakini bwana Omondi tukija kwako kwa muda mrefu watu wamekuwa kisema ya kwamba administration ndio imekuwa the weakest link katika hii hii safari ya kukabiliana na pombe gushi. Labda hii leo tumeweza kuestablish hizi weak links na tumeweza kutoa suluhisho gani kuhakikisha ya kwamba yale ambayo yalitokea Mwea hayatawahi tokea tena Mwea, Kirinyaga na nchi kwa jumla. Asante sana bwana Waweru kwa kunikaribisha hapa siku ya leo. Kwanza ningependa kusema pole kwa watu wetu wa Mwea Magharibi ambaye walipoteza watu katika hiyo mkasa wa juzi wa tarehe 6 mwezi wa pili. Kwa upande wa serikali kulikuwa na mkutano ambaye waziri wetu wa masuala ya usalama alitoa sheria kali ambayo ni stringent measures 25 ya kukabiliana na hili shida la janga la pombe ambaye imekuwa taifa nzima. Tangu wakati huo mpaka sasa tumekuwa tukikabiliana na hiyo shida, na hatuna shida na watu wenye wanauza pombe halali, hatuna shida na watu wenye wanafuata sheria, bali ni wale ambaye wanauza pombe gushi, wale wanachanganya pombe, na pia wale wanahusika kwa kutofuata sheria za maklabu na mabaa. Tangu tuanze hadi leo 103 zimefungwa katika Mwea Magharibi ambazo hazijafikia kiwango chenye inahitajika ya kuwa na kuendelea na hiyo biashara. Wakati maafisa wako wanaenda kule mashinani, ni nini wanaangalia haswa? Ukiwaambia second generation, ukiwaambia biashara ambayo haina barua ambazo zinastahili, ni nini haswa wanaangalia? Kitu cha kwanza wanaangalia, je, hiyo klabu inafuata sheria kulingana na license, kwa sababu kila biashara iko na license, na hiyo license inasema ile time inafaa kuoperate. Hiyo ni kitu ya kwanza tunaangalia. La pili tunaangalia, je, wako na kiwanda chochote hapo ndani na kuna pombe yote wanachanganya, ama ni ile pombe tu imetoka kwenye factory. Alafu namba tatu, kuna zile wale manufacturers ama viwanda vya pombe ambazo zilifungwa baada ya hii shida kutokea na zikabaki karibu mbili. Asante. So kama zinatoka kwenye hizo viwanda zenye zilifungwa, hiyo pia ni makosa. Asante sana bwana DCC. Lakini tope tuwe mugabo wa kanitha mbere ya dagike mutugwite uhoro wa onjoria na uria uteyaniria wa licenses ukoretwo kihutia thuguri na biashara kauntine ya Kirinyaga. No kanitha ukoretwo ukinyitirira itemi riri ria bare no na njira iriku kumanagia na mutino uria wa umirire mwena wa Mwea. Thank you, Mr. Waweru. Niye ni danyi tire itemireu, wanata coordinator, atagatika moige, dirikari ya kaunte na dirikari nene. Nodoshio ni wari traumatizing, odowato magagi nyamodo igwe tiwega. None, dhudha wadoshio, netukoro yetu wanage keno kegemono, nito odowa doshio, the ma affectito. Most of them ni mashokete kanithaine ni ndwore ma hujeirio ni ndwore tukoretwa at least tukimera mashoke kanithaine kwena victims kidu ere atatu malusire umwake rusi mutumia wake ni ashokete kanithaine ushiyoge yake rusi mutumia wake ni ashokete kanithaine na nitukoretwa tuki mahujeria na tukimariria. I remember umwe washito pia ni adusire mutumia wake uria muthuri wake uria twinake thini wage ikaro giki na ni acokete kanithaini. Kwoguo ni turona ta kanitha tungiteithiririo ni thirikari, tuteithiririo ni stakeholders. Kanitha no ihote kugucirithia the community na andu acio macoke kanithaini, na macoka kanithaini at least ni tukuona ni turahurana na njohi icio, tondu hindi iria mundu e kanithaini ureciria o uhoro wa kiugo kia Ngai, ureciria uhoro wa ũria ũgwĩkwa counseling,
na ni tukoragwa na mitaratara onakoro ni ayuthi tugakoro na githomo kia ayuthi ni undu wa drugs na ni marateithika good kyu no kia biriria ngwace nyingi na twina andu all the area mari theini wa dereti no ngima na twihariria gutigirira ati ni yaithira na uria kwagereere waine wa umuthi turamba guikiria hanini tugicokia mwara kuri wa karura wanyetu no ndugathie haraya dereti no no hindi twamiambiriria na tutiroima haha tutaringithitie maundu Thengi muno waweru wanya buradere tijega muno makiria kure mwena wakiri nyaga. Turongore ilie kukura tukirua na Johi eno dhumu na otore kukure tukikwira. Thini wa studio nishito tuwe na oge ataramu na adumu. Hegira ile muno muno makiri horoini wa Johi kana horoini wa kurua na Johi eno. Todu na mudugu ito Joseph Kaguthi ure wari retired PC. Ego kwa studio nishito na dina John Mutudho ure wari moikali vigite wa na kada. Ni otokiri na ogoko thini wa studio shito. Thank you muno makiria ni gutucerera muthenya wa umuthi. Na kiuria kinene kana direct ya muthenya witu wa muthenya wa umuthi ni yegie Johi no gana nie. Ngeyuria turi mwaka ine wa 2024. Ni tofati gukoro tukiaririria uhoro wegie Johi no ndoro ikoretwe kiuraga a Kenya aingi miaka na miaka. Hi gwabia na no, not at all. Tutifati tondu Johi kuraga andu kwa wegie aragire andu kindu 2003 2004. Yetago 10 hana mai mahio ndu igana rimwe na 13 andu igana rimwe na 13 makwira hana mai mahio urikanaga ara mega gona mwahoria thitima no tukunywa are ya mari husika hede gutima toro igotine kenya yomuthe are ya muragire andu 113 tudosho makwite andu mirumo mingi muno hari 43 makwire na rurune na muno embu na ndathire kenya ku hede na tugethe uteithia tugethe uteithia kuri angi makuire na guku hodi hodi makrete magiku acio ni ara moikaine no aria makuaga ndeire to makuaga ndeire andu a Kenya aria makuaga o muthenya ono muthenya makuire aria makuaga ndeire ni waingi ukirarua matuika cover ni media na tuge atiriri koro gutire inoro and congratulations on your revamping koro gutire inoro ona tigimenya ni ku gukwirwo andu matifati ukuru magikuwa riu todo kiria kyuragaga jo andu Johi ni kindu gitagwo methano na methano ni nyamwe very easy to detect kinya mwana wa form 1 hata ku detect methano either ni wa any fluid kana e mai ni kana e handu no imenyeke na methano ugimikira wethora mita wine kana mita vodka kana mita whiskey kana mita muratina kana mita budha kana mita kangara iduko kyuga atiriri a dog by any other name is a dog ono gimita muvi umite gite umite atia ona gaithari no ngui a dog by any other name ne ngui irarugaga ndo ni metha no tifati uko tugikwa hinda riri all right giulia tiriri hi ni mitaratara iri kuyo ifati gukoro ikiguo muno makiria theini wa matura maito kuona ni tukoragwo na mashifu ni tukoragwo na athuria nyumba 10 ni mitaratara iri kuikoragwo ifati gukoro ikiguo ni getha tugatigira ati Johi no gana ni na Johi no juru ni amenyeka kurieri mwikiria we mwega jithagwa Joseph Kaguthi na mwenendo wa campaign ya drugs twameambiririe from nothing kikirite agency 201 nigetha ndige kuonekana tari ni to ni nguhurwo ni barons cia drugs cia Johi cia thigara cia indiringi ciothe njuru tugithondeka agency nigetha niĩ ndutagire agency wĩra handu hangoni niĩ na hota kuhandova kuri andu kira ki uroria ri uroria tiriri thirikari no no kamiria na jirogerete kunene thirikari no thirikari ni we nani na muthikiriria wothe kindu giothe kirathukia mundu thirikari ni teamwork thirikari ndungiuga ri tondera atongorio ni president Ruto na Rikiji ati ugeyo ni o thirikari oge koguo ikuhanore akuhana ri andu mageterera makamanegenagira rimagokana ona hinya muno no korwo ni mundu wothe one ena jukumu ena wira wa kurutaho
nigetha one ha harahitana ri ni ithwe turathukia ni ithwe turathukiria maundu macio ni megukoro makirutwo wira wega right bare ri ajuraga ngayaga nayo ri amaito mujigwe mujohere atumia matire marara akara kuigana turukoretwo kwina bara iharu ino twinayo niguo bara gatagati ine ka Njohi mutuka nigucidana Njohi na atumia nuku yarume okay atumia makonekana ni marahotwo nikio kwahana uguo kinya ugakuo kiuriri utariurire ndathikiriria andu acio mekiri nyaga makeria ri ngwiragi atiri dikarete ha nawe mundu wothe wari na biashara kana uri biashara ya Njohi ri na kono ria kurekeka ri ni arona toro namba igiri arore itura ini riothe na bururi wothe mundu wothe wanahura biashara ya Njohi anjire gitoka kimwe kigitwo gitang'are ni undu akwenderia andu Njohi okay nigetha riri twambirie kunyihanyihia reke riri twitikire ati Njohi ni twikite thu yana nina kabira fu redidi anzi kabira ici ciothe ukana ni ciathira ni tururi atiriri twerekerwo twerekerwo go ndaigwa andu athire make mara arakaru muno atumia cio mararia na ciana icio iraria kamwana gatakinyiti miaka mirongo ena riu karateithirio ni aciari ako tuguthie nginya ku right ni tugucoka hau muno muno makiria na hari kigo wakorwo kigo wauga thirikari ni nawe ni tugucoka hau turie tiriri angikorwo macibu na angikorwo thirikari ni irahurwo ni mwingi yarwa na Njohiri niye na ni ndatwe korwa nayo no mbere ndaya mwiroreri witu gugutwara imwe kwa imwe nginya kuria mwena wa Naikuru kuria mwandiki witu wa mohoro ehandite Sheba atumenyithie uria gwikaire kuria mwena wa Naikuru imwe kwa imwe nginya kuria mwena wa Naikuru gatho cia mwanya wa Karura wa Nyutu ndi guku county ni ya Naikuru na ni gicigo ine kia obunge gia kia Bahati na itura ni ria Kabatini kana handu hetagwo hodi hodi guku miaka ere mihituku kwari na rugano rwari na kieha muno kuona andu anana ni makorirwo magikua kumana na onyui wa Njohi jikirira mukana kana Njohi thumu na riu haha ndiri namwe aria makorirwo makihutio ni uhoro ucio amwe magikorwo kinya ni morwo ni andu ao amwe magikorwo kinya ni mate uhoti wao wa kuona na haha ndina mundu umwe ugwitwo muthuri ti Kimondo korwo no ukuhiririe ututaririe uria uhoro ucio uhana kuma muthenya ucio wathire ukinyua Njohi iyo na maria macokire makirumirira ambiriria na gutwira maritwa maku ha maritwa jetagwo Joseph Kimondo wa Kimani ndi muikari wa Kabatini nie mwenyewe ni ngwiuria kana ni nguria hari aria marakindorera kana aria maranjigua nie ndi umwe wa aria matigarire thiini wa aria makuire itura riu ria hodi hodi thutha wa kunyua Njohi iyo njuru na hinda ria kinyuire Njohi iyo njuru ni ndakorirwo ndi wa kuura maitho na maitho makwa makiura na makiura riu thaa ici uguo njikarite itari maitho na ngauga kuri aria mangikorwo makihuthira Njohi mambe matigane nayo kana mamirekanie nayo biu riu nie kwanja haria u ngiri ndi handu hatikaini muno tondu nginya ndi wiki na nginya gia kuria na gia kunyua ni kubahatisha tondu no nyonire mundu ukundehera ringi 50 kana igana riu ndi ndire kiri ndi handu hangi ndegemagira na ndi wira ingihota kuruta mbere iyo wekaga atia na ni mawira mariku warutaga maria thaa ici utangihota gukorwo ukimaruta mbere iyo ndarutaga wira na ngari cia transport ngari ya transport ni ya gukua mahiga methanga kana kiria kingi gikuo kia miako niguo wira uria ndarutaga na hinda ria kirutaga wira ucio ni ndacokire ngitungana na murata wakwa na akingurira gacohi kanini muno gacohi ga ciringi 30 na iko gatumire maitho makwa more na murata wakwa ni ngathwathia ati kunjokeria thank you muno na pole sana oho turi na mutumia ugwetwo Joyce Mwangi na kwa mutino ni akorirwo akiurwo ni mwari wa nyina o mutino-ini uyu wa Njohi ino yakorirwo ikirugwo na muingi ukaheo Njohi ino itari njitikiriku ambiriria na gutwira maritwa maku no twire muthenya ucio wa tariate hariwe
Jitago Jis Mwagi na muthenya ucio wa miaka iri mihituku gwakeirio ta mithenya iri engi na gugituika ni manyire njohi ya thumu na my sister Eunice Nyambura agikua na ari mjamzito na akidigira ciana inya ni hatiririkaga muno rira ndiona ciana icio ciake ikihinyiririka nditire mami na itire baba na ndiri ndona ona undu ingiteithika na ndari ona ciakwa ho riu ni ngoretwo na ihinda riritu na ngera Ngai ati menjira uria ngihota nigetha ndeithike tondu nginya ngi ni magite guthoma tondu wira no wa ibarua ingihoya tu njohi iyo ithire na ninwo biu tondu ni atuguthie igutha rinene muno na tuhiraga Ngai ateithie andu othe manyuaga mahonoke tondu korwo my sister ni ahonokete ndangiandigiire murigo uyu no riu tondu ni andigiire murigo ucio ndiri na uhoti gwa thaa ici ona ciana icio ciake ni nini na ndirahoya tu mundu wa endi mwega angindeithia tondu akuire gikuo kia ruo o uria tu acemanirie na njohi iyo ruciini rumwe na gugikinya hwaini ni akuite ona mwana wake hamwe haya mwiroreri ni urakiona ruo ruria rwatigirwo guku mieri miaka iri mihituku rutuire rurumaga aikari ngoro na tondu wanaruona anarumenya aikari aguku mwena wa Kabatini hodi hodi marauga cia njohi haria imakinyetie maiguaga cia gwetwo kana cia gwetwo gicigo giki kana cia gwetwo kundu kungi ngoro ciao ikainama maririkana ruo rwa muthenya ucio nie njitagwo Wangari Maria wa Muigana na ndi guku county ini ya Naikuru. Thank you mudo gwito Wangari Maria wa Muigana ndeto yake hakuona atumia mageita maithori ni gutigwo ni Edwa ao na getiki ati gutire mudo fati gukorwa gikuwa thini wa mwaka uyu turi na miaka iguka imwe kwa imwe ginya kuria mwena wa gatundu kuria tukwa tukinyitania na mudo gwito Harun Njoroge wa Maina. Haya, thengi muno mudo gwito Harun, ni tugukorwo tugigwetha tuona twacokeriri no kwa ihinda riri tukwamba gwikiria oro hanini tugicokeriri no tuguthi na mbere na ndereti itu studio-ini guku tu studio koguo ndugathikurane turacokereria.